Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribete ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe nigetha twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino. Turarora uria ciana cia Ngai ciagirwo gukorwo igikua riria moritu moka kana riria maundu macenjia, na tureruta maundu maria tungithoma uhoro wigie gucokererio ni Ngai ona kana kurihirio kuma ibuku-ini ria Ruthu. No nyende gukuririkania ucio niguo rutani uria tukoretwo turi naguo kiumia giki. Nitwagire na break hindi ya Labor Day, no tukoretwo tukirora ni maundu mariku tungirora kuma ibuku-ini ria Ruthu megie uria tungieterera Ngai ona maundu marituha na tuone Ngai agiuka gututeithia. Ibuku ria Ruthu rikono ibuku ria kirikaniro kiria gikuru na riheanaga uhoro wa family imwe yurire bururi wa maombi kwao kwagia ng'aragu. Muthuri cetagwo Elimeleki na mutumia wake etagwo Naomi, na ni mari na imwana igiri iria mathire nacio bururi wa maombi. No kiugo kia Ngai gitiratwo ni handu mahoire kana makimatha Ngai makienda kumenya kana ni wiru ya Ngai mathie ku mathie maombi ono guthie mathire tondu guku ni gwathuka ri na maundu ni marituha ri tutikirore haria tungiurira uria tubihevaga maundu marituha handu ha kwamba kuhoya turoraga no wina miarama no ungituteithia ukahurira your uncle iyo kahurira ciari aku ukahurira murata fulani toni urona tari ungiguteithia. No mandiko maratwira ati tutanageria undu ona uriku o wothe ni twambe tukaire Ngai, na nikio maundu mariko matwira ati ni kuria proverb ithatu muraini wa gatandatu ati wihoke Ngai na ngoro yaku yothe no tige ki gwitirania na uge waku, niguo mandiko matwiraga. No riu Elimeleki na Naomi erire andu ake guku ni gwathuka, reke tuthie wira guku ni wathuka, reke tuthe kuria kwegega, reke tuthie Qatar kana Dubai kana reke turuge kambuni ingi, na nduambite kumatha ukamenya wiru ya Ngai ihana atia. Ai uyu mundu ndirona te mwega, reke ndimutige njethe mwegega, ugathie gukora ati kunu ku gwathukire tene. My brother and my sister, mandiko maratwira twihoke Ngai tutige gwitirania na ki na uge witu. Riu ni tuonire Elimeleki ni ekatia ni athie maombi, no ni kuri mutino kuria tworira tondu unfortunately handu ha guteithika uria ciragia eguteithika. Mandiko maratwira ainvitire gikuo, we mwene Elimeleki agikua na ciana ciake igiri igikua, magitiga nyina wao wetagwo Naomi, niwe watigarire wika na airetu a maombi aria mahikitio ni mwana ciake cicieri. Kuria weciragia ati nikuo uguteithikira ri gugathuka, kuria weciragia ati kunde kwegega gukira kuria uriri gugathuka. Ni andu aigana maratwita mehatikaini mabururi ma nanja tondu maundu ni marituire na rikorwo ni matikite time ya kumatha Ngai makenda kumenya wiru ya Ngai thiini wa undu uyu ri ihana atia. My brother na my sister, riria maundu mathuka tiga gwetha uria ungiteithia, urira kuri Ngai ni ukuona Ngai agiguteithia. Ni tuonire ati maundu maria turagira matituraga na mathira ni mokaga na mururumo wa gukonia ati megutura, no mokaga kwa kahinda magacoka magagathia magathira. Naomi akigua Ngai ni aririkanire andu a Juda na ni amahete ki, ni amahete irio, ni amahete bũthi, na kiuga riu reke njoke kuria ndekire atia kuria ndorire ni kuorire ati tondu maundu ni marituhana ni kwagirire. My brother na my sister, ugitiga mundu ucio tondu ndonekaga tari kanyamu nake Ngai akimuririkana akimurathima. Ukiuma kambuni iyo tondu ndionekanaga taina miaramano ugithie kungi kugu githuka, no ino Ngai no aramiririkana irathie na mbere gwika atia, no irathie na mbere gukura. My brother na my sister, korwo tu womiriria no wone onene na uingi na waramanu uria Ngai angikorwo ekite atia akuhaririirie. To uguo ni turathire na mbere kuona ati
nĩ wega turorage maundu na maitho ma wĩtĩkio. Elimeleki ndahuthirite wĩtĩkio, handu ha gweterera Ngai kũrĩa arĩ ahuthirire maitho. Nĩ turona airĩtu aya marĩ erĩ aya mahikirwo nĩ imwana cia Elimeleki kana cia Naomi rĩ, Ruthu na Orpa rĩ, ũmwe ahuthirire maitho wetagwo Ariba akiona mũtumia nĩ mũkũrũ yanga nĩ mũrume ndikũmũrũmĩrĩra agĩcoka. No Ruthu akiuga ngũrũmĩrĩra wĩtĩkio, no njage kuona kĩndũ mũndũ angĩwerereka, no nĩ ngũmũrũmĩrĩra, nĩ gwĩtĩkia Ngai wake agatuĩka Ngai wakwa. Akĩrũgama na Naomi, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kuona Ngai akĩmũrathima na agĩtuĩka wa kũrĩhĩria wĩtĩkio wake. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 30 kuma mũraini wa 15 atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani Ngai ũrĩa mũtheru wa Israeli aramwĩra atĩrĩ, mũngĩhonoka o mũngĩmũcokerera na mũmwĩhoke, mũngĩkirĩrĩria na mũmwĩhoke, no rĩo mũngĩgĩa na hinya, no inyuĩ nĩ mũregete maũndũ macio. Mũroiga atĩrĩ, aca nĩ kũra tũkũra tũhaicĩte mbarathi, mũrorete Moabi na nĩ mũkũra, mũroiga mũkũra mũhaicĩte mbarathi irĩ na ihenya, no arĩa mekũingatana na inyuĩ megũkorwo mena mbarathi irĩ na ihinya makĩria. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra atĩ rĩrĩa twamũrĩra twetirania na ũũgĩ witũ, mathĩna magĩaga na ihenya gũtũkĩra, maũndũ mathũkaga makĩria. Tũngĩka atĩa? Tũngĩgerera. My brother na my sister, wĩhoke Ngai. No njage kũmenya harĩa ũrĩ kana ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra, no encouragement yakwa nĩ atĩrĩrĩ, wĩhoke Ngai na nĩ ũkuona Ngai agĩkũrũĩrĩra. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩra twĩtiranie nawe, tũtige gwĩtirania na ũũgĩ witũ. Elimeleki etiranirie na ũũgĩ wake na unfortunately akĩrehere mũtino. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa matua mao kana maũndũ marĩa marĩthingataga, metiranie nawe Mwathani, na nĩgetha mone kĩrathimo gĩaku gĩkĩhanda thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkaga na cokia ngatho, na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa support yaku. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.